Garacia mwanya riu haha tukotokereria horo wigie ugima witu wa mwiri muthenya wa kiumia thiini wa gutukia mohoro ma thaa ithatu ugima wa mwiri niguo tukotukirumbuia na muthenya wa muthi tukotukereria horo wigie mirire ririkana kiria uraria kana mundu angikurora uguo kuringana kiria uraria no amenye hi kana mirire yaku ni miega kana ni miuri kuringana uraihu waku ukuhe waku utungu uceke odikiri mutaramu tuko tugitarario uhoro wigimire na aje adikiru makiri ni mutaramu witu muthenya wa muthe wikeneta burungethe ni mutaramu uhoro wigi mirire ririkana utwararie kutukana namba itu ya domini igire inyanya kana nyo turira rimwe mwe kwemwe namba itu disheje chiro gitwari nayo ni kifuko mgoja kifuko idano. Karibu sana Mr. Ngele. Asante sana. Kwa Inooro TV. Asante. Muna makiria. Hiyo na mbere ya tukiari twajiririe horo wigie mirire ri irio igayanitio na mithemba itari atia na twagire kuria icunje cia irio icio cia mithemba yo na njire ihana atia. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Irathi cia mĩrĩre iko igayanitio na irathi ithathatũ. Harĩ kĩrathi kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mĩrĩre nĩkĩo gĩa kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa carbohydrates nĩcio irio cia kũhe mwĩrĩ hinya. Na irio icio nicio bataire gukorwo kiria kwa uingi no ni gukuringana ni irio ire kuraria tondu icio cia kirathi kiu ni gukorwo kirathi kiu ni kiganitio maita meri ni hari irio ikoragwo ire hinyu na ni hari irio ire itakoragwo ire hinyu. Irio icio ikoragwo ire hinyu nicio itumaga cukari waku hindi ria waria kirathi kiu cukari waku ugakorwo wambata na ni tugaga muno mundu angihota ukaikurukia kirathi kiu ndukarie kwa uingi. Icio hinyu ni iriko? Icio hinyu ni mutu uria uthie ukagura nduka-ini uria ukoragwo upakitwo uyu wa white kana ona uri wa ngano kana uri wa mbembe na hari indo ingi githondekagwo ni hari mandathi ni hari keki icio ciothe nicio itumaga ungiria kwa uingi kirathi kiu nikio gitumaga wone mundu akiongerera uritu kana mirimu ingi mingi ta murimu wa cukari riria ukuria kirathi kiu cukari waku ukorwo ugikihamba. Hari kirathi kiu ni tugaga ati ni hari kindu kia bata muno ta urore ati waria irio iri tari hinyu na nicio okorwo ni ta mbembe ukaria ri mbembe ngima na niyo twikiraga ono korwo ni kindu gigwitwo githere. Githeri gitingituma unore kana ongerere uritu? Aca gitumi kiria gikoragwo ho ni ati githere ni gikoragwo taru okorwo ni mbembe tewe ri githeri-ini kana wamiria ta mutungo itumaga cukari waku riria waria cukari waku ndwambataga iguru hindi iyo ni ikaraga kahinda karaihu cukari ucio ngikambata na niguo twiraga andu aitu ni wega ukorwo kiria okorwo ni ta mbembe iyo kana ugakorwo ukihuthira mutu waku wa gwithithiria githii-ini kana okorwo ni mutu wa ngano uria twitaga wa yata niguo ukoragwo ri mwega. Hari kirathi gia keri gia indo iria twitaga cia proteins kana ile kirathi gia gwaka mwiri nacio iko iganitio maita meri ni hari iria turutaga hari mimera na ni hari iria turutaga hari nyamu. Iria turutaga hari nyamu ni tacio ta hari iria hari matumbi na hari nyama na nyama iria ikoragwo iri njega ni nyama iria ikoragwo iri njeru kana nyama ya white. Ni tugaga ni wega muno riria ugutua kuria kirathi kiu kia nyama ukaria tunyama tunini. Matumbo ni nyama ni mako kirathi ni kia nyama? Matumbo ni nyama tondu ikoragwo yumite na hari nyamu. Kirathi kiu kia protein tugaga kana gia gwaka mwiri ni tugaga hari bata wa kuhuthira ici ciumanite na kuri mimera nicio mboco ndengu kana kamande kana njahi icio ni tugaga nicio ikoragwo iri njega na ungihota unyihie nyama iria ingi tugwitite ndune ni wega muno ni gukorwo ni kona maguta matakoragwo mari mega muno kuri andu amako mendete maguta. Protein ino rauga turie njahiri protein ino iri njahi-ini no iri nyama-ini mwiri ukuoya na njira imwe? No iria yumanite na hari mimera ni ikoragwo ikiyona rua ukira ino ingi yumite na hari nyama ni ukorwo nyama hari indo ikoragwo ho citumaga ati ndikoyo ni mwiri na ihenya. Ni tukauga hari bata wa kuria iria ciumite na kuri mimera no ni kuringanaga na uria wathiriirwo ni ndagitari waku wa mirire tondu ungikiria iria nyingi na hari murimu ringi ukiri naguo thiini wa mwiri waku ni gugiguthukira no ukiria ungitari na murimu ni wega ugakorwo ukibacirira onacio itigakorwo iri nyingi gukira kwota ya thani yaku. Kirathi kiu gingi nakio tukwaritie uhoro wake gikorwo kiri nuthu ya thani yaku na hari kirathi gia gatatu. Kirathi gia gatatu ni kia indo tugwita nyeni na nyeni iko iganitio maita meri hari nyeni iria ikoragwo iri cia green na hari nyeni cingi ikoragwo iri cia marangi mangi maingi. Tugaga muno hari bata wa gutumira nyeni cia green nigetha ikuhe nyamu citagwo nutrients iteithagiriria muno mwiri waku nigetha uhote gukorwo ukiruta wira wega. Hari nyeni icio tugaga cia green ni cia bata muno tondu ni ikoragwo na kindu taru gitagwo iron ni uthiaga thibitari ukerwo ringi thakame yaku ithi
na kana thakame ndũrĩ na thakame njiganu nĩ kanyamũ getagwo iron na nĩ gakoragwo kenyani-inĩ ici cia ngirini. Nĩ tugaga wega biũ ta ataaramu a mĩrĩre atĩ nĩ bata mũno kũrora atĩ okorwo nĩ ta matharũ maku rĩrĩa ũrarĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ ta spinach no wahota gũkorwo ũtagũtukania cierĩ. Nĩ gĩtũmi harĩ indo ikoragwo ho igiragĩrĩria nutrients imwe cioyagwo harĩ nyamũ ĩno ĩngĩ. Tũtigatukanie spinach na tutigatukanie spinach na matharũ. Okorwo ni spinach nĩ korwo na nyamũ icio citagwo phytates na tugeragia gũkorwo tukiuga okorwo ni spinach ũhũthĩrire spinach na okorwo ni matharũ kana icio ingĩ ciothe cia green ũgacirĩa irĩ separate kando. Haya, tũtaumĩte hau harĩ ũhoro wĩgiĩ matharũ na spinach na ici cia green rĩ. Ũhoro wĩgiĩ mĩrugĩre rĩ ciagĩrĩire kũrugwo atĩa tondũ kũrĩa ataaramu makorwo makiuga ũngĩruga mũno no woraga nutrients irĩ thĩinĩ wa mboga icio. Niguo rĩrĩa ũkũtua kũruga nĩ wega ũbacĩrĩre ũrore atĩ ndũnaruga mũno nĩ gĩtũmi nĩ atĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo vitamin C na nĩ iteithagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo immunity ya mũndũ kana ũhoti wa mwĩrĩ wa mũndũ kũhũrana na mĩrimũ. Rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩruga mũno ũmĩruge makĩria nĩ ĩtũmaga nyamũ ĩyo ĩkorwo ĩgĩkua, nĩ ĩkuaga ũngĩkorwo ũkĩruga kahinda karaihu. Tugaga watu kũruga uruge ndagĩka itakuongerera kamakĩria 10 iko irĩ gatagatĩ wa 10 na rĩrĩa watu gwĩkĩra indo icio thĩinĩ wa thaburia yaku harĩ kĩndũ gĩtagwo cumbĩ no nyende kũgwetera hau. Cumbĩ nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩkoragwo gĩtagwo iodine na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ tugaga rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra cumbĩ nĩ wega ũkorwo ũkĩwĩkĩra kababa na gakunĩkwo tondũ rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩiga cumbĩ waku ũguo kanyamũ kau getagwo iodine gakorwo gakiura. Koguo rĩrĩa ũgwĩkĩra cumbĩ ga container-inĩ gaku kana gathuku-inĩ gaku ũgakorwo ũgĩgakunĩka na watu gũkaranga irio kau nĩ gũgũcokia na thutha rĩngĩ. Nĩguo cumbĩ ũngĩiga ũru nĩ ũthũkaga. Ti gũthũkaga nĩ kanyamũ kau getagwo iodine koraga. Ĩkora ũngĩaga gũkunĩka no korwo nĩ karatathi wage kuoha. Okorwo nĩ karatathi ũbataire gwĩkĩra kanyamũ-inĩ no ũgũkorwo na mũcamo. Mũcamo no ũgũkorwo ho no ndũragũteithia mwĩrĩ. No ndũragũteithia mwĩrĩ. Rĩu tugaga rĩrĩa watu gũkaranga irio ciaku gwekĩra nyeni ũgacoka ũgekĩra cumbĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha cumbĩ ũcio hĩe. Ũngĩaga kũruga cumbĩ ũcio ũhũthĩre rĩngĩ kũrĩ andũ mendete kuongerera cumbĩ thutha wa gũkaranga irio ciaku. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ ũtũmaga mwĩrĩ wa mũndũ ũkorwo ũkĩgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa kũhanyũka thakame nĩ ũndũ wa kũhũthĩra cumbĩ ũyũ wahũthĩra thutha wa kuongerera irio-inĩ. Rĩu tugaga nĩ wega mũno atĩ wakaranga irio ciaku ugekĩra cumbĩ hĩndĩ ĩyo. Harĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ gĩa kana gĩtagwo kĩa maguta na maguta makorwo marĩ ma bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ gũkorwo maguta harĩ vitamins kana tũindo tũteithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra na maguta nĩgetha ĩkorwo ĩgũteithia na nĩ wega mũno ũkarora atĩ irio nĩ ciakarangwo. Kũrĩ andũ mendete gũcamũkia irio nĩ tũgeragia tukauga ti wega wakoragwo hĩndĩ ciothe ũgĩkĩra irio ciaku ũkĩruga irio ciaku ũgekĩra maguta ũgakaranga na maguta nĩgetha kanyamũ kau gakorwo gagĩgũteithia nĩ gũkorwo nĩ ka bata mũno harĩ nyamũ karĩkũ kau nĩ vitamin iriho ya mbere ĩtagwo vitamin A ĩteithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ mwega kũhũranĩra na mũrimũ ũhoro wa kuona wega kũrĩ andũ matwaraga kibikibi rĩngĩ ũkona mathaa makinya ma hwaĩ-inĩ ndũrahota kuona wega wakora mũndũ ũcio nĩ areka accident na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkorwo ndarahota gũkorwo na ũhoti mwega wa maitho nĩ ũndũ wa kuona nĩ kanyamũ kau gagĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ vitamin A ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na vitamin ĩyo ũngĩenda kũmĩoya nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote gũkorwo gũteithia nĩ wega ũkaroraga atĩ irio ciaku no wakaranga nĩ gũkorwo atĩ ona kĩndũ ta karati rĩrĩa watu kũrĩa ĩkoragwo na vitamin A nyingĩ no nginya ũmĩkarange nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa vitamin A ĩyo. Kĩndũ kũrĩa karati rĩ gũteithagia nĩ gũteithagĩria na vitamin ĩngĩ ĩkoragwo ĩtagwo vitamin E ĩkoragwo no ti A no nginya karati ĩno karangwo tondũ no nginya ĩkorwo ĩkĩhũthĩra maguta nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩoywo nĩ mwĩrĩ waku. Tukauga rĩu nĩ wega mũno ũkarora hĩndĩ ciothe atĩ irio ciaku nĩ ngarange nĩgetha wa vitamin A ĩyo na harĩ vitamin ĩngĩ ĩtagwo vitamin D ĩteithagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa mahĩndĩ na nĩ ũndũ wa magego na nĩ tũmagĩrwo nĩ nginya thakame yaku. Vitamin D nĩ ĩkoragwo mũno ĩrĩ ya bata mũno nĩ ũndũ wa mahĩndĩ no na kũrĩ mũndũ agĩkinyia mĩaka 50 kana agĩkinyia 60 harĩa mũndũ nĩ ambirie kũinama nĩ ũndũ wa kĩndũ rĩngĩ gwĩtwo vitamin D ĩyo rĩngĩ nĩ ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩyo no yonekaga kuma kũrĩ riũa? Nĩ yonekaga kuma kũrĩ riũa na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kanyamũ getagwo calcium. Calcium nĩ ĩkoragwo mahĩndĩ-inĩ no vitamin D ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria nĩ ũndũ wa calcium ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩ mwĩrĩ.
hari vitamin ingi ikoragwo iri abatarite go vitamin K na ikoragwo maguta ire hanini tutani hari vitamin K ire haha ugire tukarange ri tugire kuhuthira maguta mariku tondu kwi mithemba ta 10 ya maguta hari maguta makoragwo mari mithemba iri icio ingi ni brands nyingi hari maguta maria metagwo ma salad ka maguta ma maitikaga na hari maguta maya mangi momo maguta maria makorwo mari mabata ni maguta ma salad mo ma guitika na watu wakuhuthira ndugakihũthĩre maguta maingĩ gĩtũmi nĩ atĩ wahũthĩra maguta mau marĩ maingĩ nĩ mathiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku magatũma mũndũ ongerere kiro tondũ mwĩrĩ waku woyaga maguta mau ugakorwo ukimaiga bakakorwo ukioneka tarĩ muscles wĩna cio thĩinĩ wa mwĩrĩ no nĩ maguta rĩu hau ndĩna kĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ maguta maya ũrauga tũhũthĩre nĩ ma maĩ nĩ mau ma gũitĩka matiranyitana marĩ cuba-inĩ nĩkĩ gũtũma manyitana maingĩra mwĩrĩ gĩtũmi nĩ rĩrĩ maingĩra mwĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ tũindo tũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tũtũmaga maguta mau makorwo makĩũragwo na magakorwo nĩ marĩa magũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩyo nĩyo matuĩkaga ti maguta rĩu nĩ matuĩka me maguta marĩa makũhũthĩka nĩ mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩyo nĩrĩo makoragwo makĩoya nĩ nyamũ icio cia mwĩrĩ tũthire harĩ vitamin K vitamin K iteithagĩrĩria nĩ ũndũ wa thakame na nĩ ikoragwo ĩrĩ ya bata mũno na iteithagĩrĩria nayo nĩgetha ĩgũteithie thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũrĩ hĩndĩ ũthiĩ ũgakora nĩ wĩtemire ũkĩruta wĩra waku vitamin K nĩ iteithagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa thakame ĩkorwo ĩkĩnyitana na ndũgakorwo ũgĩbleed mũno nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩ kĩa bata twĩtaga maĩ tugaga mũndũ anyue ngirathi 8 gũthiĩ ngirathi 10 thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hau ngirathi rĩ tũtarĩrie saizi ya ngirathi nĩ ĩno kana saizi ya ngirathi nĩ ĩno nĩ ya ĩkoragwo ĩrĩ ya 150 ml nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthima tukauga ngirathi 8 gũthiĩ ngirathi 10 thĩinĩ wa mwĩrĩ kana tukiuge 2 liters na rĩu rĩ nĩ ngirathi 8 ũnyotie kana ũnyue maĩ ona okorwo ndũraigua nĩ ũnyotete ni onokorwo ndũraigua nyotete ũbataire gũkorwo ũkĩnyua maĩ ngirathi 8 gũthiĩ ngirathi 10 mũthenya no wambĩrĩrie kũnyua maĩ kĩroko by hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakomora atĩ nĩ wakorwo ũkĩnyua ngirathi icio ciothe twauga gĩtũmi nĩ atĩ maĩ nĩ makoragwo marĩ ma bata mũno nĩ gũkorwo irio iria tũrĩaga nĩ ikoragwo na gĩko na gĩko kĩu nĩgetha kĩrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nginya ũkorwo ũkĩnyua maĩ nĩgetha maĩ meherie na kũrĩ andũ arĩa angĩ tũthiaga ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũrakiuma ũthiĩ handũ hangĩ na ngari ũkaigua rĩrĩa wakinya handũ hau rĩ nĩ nyotere mũno andũ aingĩ tũhanyũkaga tũkanyua thonda gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũigue hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩagwo mũno nĩ kĩongo kũrĩ andũ marĩagwo nĩ kĩongo kũrĩ andũ maiguaga nĩ ũnyotie mũno reke tũmenyere atĩ ũkanyuaga maĩ nĩ kuonania atĩ mwĩrĩ waku nĩ dehydrated ka mwĩrĩ waku nĩ maĩ ũragwĩtia tũgatiga kũnyua thonda tondũ na wanyua thonda kĩrĩa gwĩka nĩ ũgũtũma ũthiĩ na mbere na kũigua ũkĩenda kũnyota tondũ nĩ cukari haha maĩ ũrauga tũnyuage maĩ maingĩ rĩ ona maĩ nĩ marĩ mĩthemba tondũ nĩ kũrĩ maĩ maya hihi maĩ no atahi mũberethi no wongerera ndawa nĩgetha mathere ũngĩmenya na kũnyuaga ngirathi 8 no ti maĩ matheru mo mene nĩ maĩ marongererwo ndawa nĩgetha mathere rĩ ndawa ĩyo ũrekĩra maĩ-inĩ nĩgetha mathere kana yũrage germs ndĩgũkorwo ĩrĩ ũgwati harĩ mwĩrĩ wa mũndũ aca ndĩngĩkorwo ĩrĩ ũgwati no ũkorirwo rĩngĩ ũragĩkĩra ndawa ũtorĩa ũtathĩrĩirwo ũrĩa ũbataire gwĩkĩra ndawa kũringana na ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ arĩa ũthondekete ndawa ĩyo tondũ nĩ hakoragwo na kĩndũ ĩtaga maũndũ marĩa mwene gũthondeka ndawa akoragwo augĩte ũrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra ndawa ũguo ndĩgĩkorwo gĩgũthũkĩra no nĩ harĩ bata wa kũmenya atĩ maĩ maya tũranyua ti maĩ gũtahagia tapu-inĩ kana ũgathiĩ ũgatahia rũĩ mabataire gũkorwo marĩ maĩ matheru wĩkĩrĩte ndawa kana ũcamũkĩtie mau nĩmo maĩ mangĩgũteithia tũthiĩ harĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ kiuma kĩa mũico na kĩrathi kĩu nĩ kĩrathi gĩa kĩndũ twĩtaga matunda makorwo marĩ ma mĩthemba mĩingĩ nĩ wega ũkaroraga atĩ thĩinĩ wa mũthenya no akorwo ũkĩhũthĩra matunda matiganĩte tugaga ũngĩhũthĩra matunda ma marangi maingĩ nĩ wega tondũ nĩ gũkorwo ũguo marĩ ma marangi maingĩ nĩ kuga nutrients nĩguo irĩ nyingĩ thĩinĩ wa matunda mau nĩ wega atĩ ũkarora atĩ matunda rĩrĩa watua kũrĩa no kũrĩ matunda ũbataire kũrĩa mbere ya kũrĩa na kũrĩ matunda mangĩ ũbataire kũrĩa thutha wa kũrĩa matunda mayo ũrĩaga mbere ya kũrĩa nĩ magũtũma ũigue ũkĩenda kũrĩa kana create appetite nĩ matunda matarĩ na cukari mũno marĩa makoragwo matugaga bitter na gĩthũngũ matunda mau nĩ makoragwo marĩ mega mũno ta ndimũ ũguo rĩu no ũhũthĩre ndimũ no ti mũno tondũ nĩ gũkũringana na maũndũ matiganĩte wa mbere no ũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ na ironda cia nda ũkorwo rĩngĩ maũndũ ta mau nĩ matũmaga tuge ndimũ ndĩkoragwo ĩrĩ njega ũguo twetha itunda rĩtarĩ na cukari ibabaĩ
Taifa faini riega nigetha rira waria ri ugakorwo ukigua ukienda kuria ukaria ithaa rimwe kana melon ukaria ithaa rimwe then warikia kuria irio ciaku ri kuri itundo bataire kuria riri na cukari kuma hau nigetha ugakorwo ukioya nutrients igakorwo ikio kuma matunda-ini mau na irio-ini nitugaga hari bata muno wa kuririkana undu itangenda kuriganirwo ni ati wari irio ciaku ndubataire kunywa cai kuria tumenyerete ati wari irio ukanywa cai hindi iyo ubataire guikara kindu ndagia ithaa rimwe thutha wa kuria irio gitumi ni giki riria wari irio ciaku ni turenda tunyamu turi ha twitagwo nutrients tukorwo twiguteithia thiini wa mwiri waku hindi riria wanywa cai ni ukorwo na kindu gitagwo caffeine ino ni giragiriria nutrients ino muno kindu gikanyam kau tugwitita yayo ni gatumaga thakame yaku ikorwo ihari ibataire caffeine ino ni giragiriria kanyamu kau gakorwo gakionera mwiri waku nikio tugaga ubataire kuria thutha wa ithaa rimwe mai ona mubataire gukorwo kinyua thutha wa ithaa rimwe mai ndukanywe mbere ya kuria tondu wanywa mbere ya kuria ni gukorwo ukigua to hunite koguo nduri hota gukorwo ukiria uguo ndukanywe mai kana cai mbere na thutha wa kuria ubataire kuria gatunda warikia kuria ni ubataire kunywa itha mai kana cai thutha wa ithaa rimwe haya hena kiuria kingi haha inyuĩ ataaramu mugaga tũrĩe gacunjĩ kanini irathi icio ciothe twagweta carbohydrates proteins vitamins na rĩngĩ nginya matunda kanini rĩu eko ndagĩtinda njimbo rĩ ngũrĩa gacunjĩ kanini na nĩguo kĩigua harĩa ciathiĩ tugaga ni wega muno ati riria wokira kiroko ukona hindi iyo ni ubataire kuria thani nene thani no riaga thaa mugwanja ino turiaga thaa mugwanja ni ubataire ukorwo ukiria gitumi ni ati irio ici waria ni cibataire ukorwo igiguteithia thiini wa mwiri waku ni tukugirita riu hari kirathi kia mbere kiria gia kuhe mwiri hinya kirathi kiu ni kibataire ukorwo giguteithia na urore ati hindi ciothe riria waria irio icio oguo tukugite irathi ciothe cia irio ukorwo waciria kiroko hindi imwe nigetha ikorwo igiguteithia thiini wa mwiri waku ona thaa mugwanja na rio ubataire gukorwo ukiria o irio icio gitumi ni ati no urithi thaa inyanya kwirutira wira waku hwaini ugikoma na nirio utabataire gukorwo ukiria thani ino nene ni ubataire gukorwo ukiria noti irio icio nyingi gitumi ni ati irio icio kuria ciothe iguthii cigwo mwiri waku thiini wa mwiri waku na ringi ni kuria andu aria tukoragwo tukienda ringi urito wa mwiri ukorwo ukigwagwa kana ringi turenda mundu ringi urito wa mwiri ukorwo ukiongerereka kuringana na uria mwiri wa kuringana na ithimi iria twikaga thiini wa mathibitari maitu kana kuria ringi tugikorwo thengi muno ria tugeri kurumbuia ciuri cigana tutanajie kurikiriria hari mundu uruga haha riria mundu aiguaga kuria tiri na mahiga ri niki gikoragwo kiagite mwiri hari kaundu gatiri wa muthwa kana urehaga ngaki ni kuri guta kiu ni kuri kindu ta kiu andu ni maugaga muno na ringi mundu ari muritu ne ugaga muno ni enda kuria kanyamu kau ni tugaga muno ni hari bata wa kurora ati ni twatigana na maundu mau ma kuria indo icio ni uko kuri kindu twitaga cuma ndito kana heavy metals ikoragwo mahiga-ini na mwiri witu nduhotaga gukorwo ukihuthira cuma icio uthii ukaigwo thiini wa ini ria mundu ni tugaga ati akina mercury akina lead yes nicio icio tubataire gukorwo tukirora ati uriria waigua ubataire guka wone mutaramu wa mirire nigetha hote gukorwo agigutariria uria ubataire gukorwo ukirora undu ucio nigetha ndukarie ukirie tiri wina macuma maria maingi na mau mothe mauka thiini wa ini riaku na ukorwo ukigia mirimu ya ini na mirimu ingi itiganite. Thank you muno. Hari mundu ngiroria horo wa food supplements kana iria mundu athia chemist ukaheo mburugutu ukari ucio ni cia vitamin kana ni cia calcium kana ni cia kindu kina mburugutu icio kana supplements icio ni undu mwe na kuria irio cio nyene kana matunda mamene ni tugeragia ukorwo tugiathirira andu ati ugithie kugura supplements icio ni fata ukorwo wonete ndagitari waku wa mirire ka mutaramu ucio waku wa mirire nigetha akorwo agigutariria ka mwiri waku ni urenda kanyamu gaka ga supplement gakora thii kuoya gitumi ni ati ungirinywa supplement ici unywe kwa uingi ni ithia igaguthukira mwiri waku wahota guthii ukienda ati uteithie mwiri waku akora ni mwiri waku urathukia tugaga ati hindi iria woka kuri ndagitari ucio kiria gwika ni agugutuma kundu gwitagwo lab uthii uthimirwo woneke kana ni njega thiini wa mwiri waku ingiko ni njega thiini wa mwiri waku kana ukorwo ringi wina kautiganu kanini no ria ubataire gukorwo ri ndagitari ucio ni abataire gukorwo agigutarira kuri ria tutaraga irio ukona ati muthenya taru tugagutarira tugakwira ubataire gukorwo ukiria irio cigana ũũ cai igana ũguo ucuru igana ũguo icio ciothe ni tuhotaga gukorwo tugitara koguo ni wega ati handu ha guthii kugura supplement icio
kuria ingikorwo ikigurwo amba wone mutaaramu waku wa mirire nigetha akorwo igutariria ndugagithie guthukia mwiri waku kenda kwaga. Aha, thengi muno. Hari mundu ungi uroria kiuria na ndina maroria handu ingi muno twagire kunywa cuba cigana cia gacohi hari muthenya umwe nigetha tuge ugima witu wa mwiri ni mwega. Ni tugaga ati ni hari bata wa kurora ati riria urahuthira okorwo ni kindu ta gacohi no unywe kanini okorwo ni kindu gitagwo wine ngirathi imwe ringi athuri ni tugaga cuba ta igiri kana mutimia cuba ta imwe na ni tubataire ukorwo tukimenya hindi urathii kunywa gacohi kau ri ni bataire ukorwo ukimenya kana ini riaku ni riega kana mwiri waku ni mwega ni gukorwo ini ni rio rithiaga indo icio ciothe nginya gacohi riria ungikorwo ukinywa na wina murimu ucio ri kana wina murimu ungi thiini wa mwiri waku ri yahota gukorwo igiguthukira koguo ni wega ukamba wambe wone ndagitari waku ka mutaaramu waku wa mirire nigetha akorwo igutariria akwire kana mwiri waku ni mwega na kana no uhuthire na gwathirire githimi kuringana na mwiri waku uri hana. Aha, thengi muno. Ihoro wigi uritu ri niri mundu akimenya hi uritu waku ni mukiru kana ndukinyite haria wagari nigetha umenye uri uguthi na mbere na kuria. Ungiukariria uri guka wone mutaaramu wa mirire hari maundu turoraga wa mbere uritu wa mundu na uraihu wa mundu nigetha tugagutariria tugakwira haria iri ingiko iri iguru ni kurira tukiraga mundu tugagwathirira uria uguthie gwika nigetha uritu waku ugwe. Wakeri hari nyamu twikaga itagwo uhoro wa tumitaga waste niyo njohero ya mundu tukoya measurements tukarora uria igana tugacoka tukarora hip ya mundu nigetha tugakwira moko maguta maku ma njohero ni maingi muno tugakwira ugwati wa kunyitwo ni mirimu miuru ya mirimu ta kuhanyuka thakame uhoro wa mirimu wa cukari mirimu iyo kana uri hakuhi kunyitwo ni murimu ucio ni kuringana maguta mu magikorwo mari maingi ni hari githimi kiria ikoragwo kiriho na nikho tumenyaga kana uri hakuhi kunyitwo ni mirimu na ni turoraga uguo na hari ithimi ingi nyingi twikaga mundu aikwa ari muritu ni tukiroraga uhoro wa guoko gwake na tugakwira uria guthie kuria na tugagwathirira uria guthie gwika. Thengi muno. Mbere ya turikitie biu ri muthenya wa mwanya wa Father's Day kana wa kugwira maithe maitu ni muthuri uko ngikungwira kana urakungwira muthenya wa muthe. Wa mbere ndingenda gukungwira my dad onoko ni late ni apasire o haria ndikimwire happy Father's Day na muthuri ugwitwo Mwaniki uri Nyeri na my uncles akwa othe na my friends akwa othe. Thank you man. Asante sana. Ngirikia no nyende kuga kaundu kamwe kaugirwo ni mundu witagwo Hippocrates ne wari mwene kana wokire no ndu wa urigitani akiuga atiriri ati hindi imwe ni gakinya na nitugatiga kuhuthira ndawa na tugakorwo tukihuthira mirire. Thank you muno. Mirire kurigita mirimu itiganite niguo uhoro cino wangenire ngiu muno hau no tukinyia dereti tumuthenya umuthe na ni njitagwo muriki wa mucoki no me ndumiriri imwe kana igire cio uhoro wigie muthenya uyu wa umuthe he mundu rauga happy Father's Day kuri ithe wa Muthoi Soldier rugetagwo Isaac Maina ari mwena wa Engashura kwa Amo Center kuma rauga ndumiriri rauma kuma kuri mwanake wake wicikaine ta Peter Kaireri Maina ari Nairobi guku mwena wa South Sea nego twetikiria na gitio kiigima tukinyie gikujohekia mohoro ha muthenya wa umuthe ugiria na mbere na ukugwira muthenya uyu wa Father's Day nginya riria iriki handa thaa thita ndio muthenya uri githira. Thengi muno njita kumuliki wa mucokiri na mbere na gutirorera gituthi na mbere na gukurumbuye no haha no tukinyia gikujohekia mohoro.